Kũringana na Caroline Wanjiru ũrĩa nĩwe mũtumia wa mũikari ũrĩa mwĩrĩ wake ũkorirwo woigĩtwo reri igũrũ Muguga, aratarĩria ũrĩa mũthuri wake Paul Nai atanainũka na ũrĩa acokire gwĩtwo mwĩrĩ wake wonekana ũtiganĩirio reri igũrũ. Araumire rũcinĩ wega na gũtirarĩ na thĩna tũrarĩ naguo, na ndanacoka gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ kĩrĩa ngoragwo ndĩmwetereire acoke. Rĩu nĩ ingĩhoya thirikari ĩke uchunguzi wao, to gũkũ ti kũgwa aragũire, nĩ he ũndũ ũrekĩkire. Nĩ ngero ĩrĩa ĩtigĩte aikari a Muguga, Kĩamba na Kĩeha makĩenda ũthuthuria wa wĩkinaĩ ũyũ gwĩkwo na ihenya na ageri ngero ĩno kũmenyeka. Peter Kĩbiro ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri wa matũũra Muguga nĩ aratarĩria. Nĩ hũrĩirwo thimũ ta thaa ĩmwe tigaire nderwo area ya ndaraca ya Muguga hau thĩ he mũndũ ũronekana, na hũrĩirwo nĩ mũthuri wa nyumba 10 wa mwena wa Muguga, na ndateng'era ho ndakinya na ndagĩkora OCS wa Kĩamba na andũ angĩ erĩ, na kuma hau ndanjia gũgĩtana. Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege, augĩte ũthuthuria wa igũrũ wonanĩtie ngero ĩno ĩgereirwo kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ kũrehwo reri-inĩ. Ekinaĩ marĩ na matanya ma atĩ mwĩrĩ nĩ ũgũthĩo nĩ mũgithi ũkĩhĩtũka. Rĩu ũrĩa harĩ tiga wĩra nĩ mũgithi ũtanahĩtũka kondi ũrahĩtũkire, mũtwe wake nĩguo ngĩakorwo thetheretwo, no nawe ũkĩrora nĩ ũrona mũndũ ũcio ti kwĩikia na ti kũgwa, mũndũ ũcio nĩ ta handũ agereirwo ngero harĩa thakame ĩrĩ agacoka akarehwo haha mbere. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Thogoto Kikuyu na borithi makanjĩrĩria ũthuthuria, mũingĩ ũkĩhoya kũgacĩrithio kwa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ. Na nĩ makinya na magĩkora nĩguo na ndacota gũcaria aciari mwanake ũcio nĩ ndĩmũmenyire. Aronekana nĩ ta gũikio kuma highway igũrũ agaikio reri-inĩ kũrĩa thĩ na akabangwo reri-inĩ wega ũndũ ngari ĩngĩ ũkemũgera igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Muguga, Kĩamba, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.